no milioni ma gĩko kana takataka bũrũri-inĩ cikoragwo cigĩteo gũtarĩ kĩharĩro, kũrĩa cirigagĩrĩria ciara-ini ta ngong'u, ndandora na kĩngĩ mĩtaro-inĩ ya maĩ na mabarabara-inĩ. Kũringana na ataramu marĩa maturigiciirie, gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 gĩa gĩko gĩkĩ gĩkoragwo kĩrĩ magetha ma mĩgũnda na matigio ma irio kuma mĩciĩ-inĩ. Gĩko gĩkĩ nĩ ũgwati kũrĩ mũndũ nĩ ũthũkangia wa maĩ na gũcũngĩrĩria mĩrimũ ya gĩthũri, ngothi ũndũ ũmwe na kansa, no ũgwati mũnene nĩ ũrekereria wa gasi njũru rĩera-inĩ. Matunda kana irio cia gũtigara ithondeka gasi ĩtagwo methane gas. Na methane gas nĩ ĩrĩ thĩna mũno tondũ ĩrĩ gũthondekeka ndĩrĩ kĩndũ kĩmĩhũthagĩra thĩinĩ wa thĩ. Methane gas ĩkoragwo na half-life ya mĩaka 500, kumaanisha kaboni ĩrĩa twathondeka ũmũthĩ ĩrĩ kilo 1, miaka 500 igakorwa ĩrĩ nuthu kilo. Na hii tunasema ya kwamba kwa ile miaka ambayo inayokuja, tunasema tunahitaji serikali kuje na miradi mwafaka ya kuweza kupunguza hizi taka. Bũrũri wa Kenya mwaka-inĩ wa 2013 warekereirie gasi njũru rĩera-inĩ mũigana wa tani 60, ĩmwe arĩ mũthemba wa methane ĩrĩa nĩ ũgwati makĩria kũrĩ marĩa maturigicĩirie. Methane gas ĩrĩ na potential ya kuongerera urugari wa thĩ maita 28 gũkinya 33 gũkĩra carbon dioxide ĩthiaga na igũrũ tondũ nĩ kanyamũ kahũthũ mũno. Gagathiĩ gagathondeka riera ĩwana kamũrengeti kũrĩ igũrũ kilomita 45 kuma surface ya thĩ. Kamũrengeti kau gatekerio ũtheri ũingĩre na gũkũ thĩinĩ. Ũtukũ rĩrĩa thĩ ĩbataire kũrekereria urugari nĩguo ĩcool. Urugari ũcio ũthiaga ũgakora kamũrengeti karĩa gacokio na thĩ. Ataramu a riera marauga atĩ kuma mĩaka ta 40 mĩthiru 1970s gũka rĩu nginya rĩu temperature yongererekete na kĩndũ digrii 1.5. Nĩ ũgwati wa urugari kuongerereka. Ataramu rĩu nĩ marutĩte mukaana kũrĩ mũndũ. Ntarĩ mũndũ ũcio ũrĩ na temperature 36.4 ongere 3 degrees agoka 39 point something. Na ona tũgĩcompare gathĩ na mũndũ rĩ, mũndũ ũcio ũmũthĩ ũngĩkorwo na 39.5 ũrĩa ICU kana ũrĩ critical. Degree icio ithatu ikiongerereka harĩ temperature tũikara ona matu matikuonekana. Gũthondekeka kwa matu ti kawaida. Gĩko gĩkĩ ningĩ gĩtukanaga na thumu ũngĩ ũrĩa ũteagwo ciara-inĩ ici na mũthia kũingĩra maĩ-inĩ na tĩĩri-inĩ. Mahĩtia mũno rĩrĩa twahũthĩra maĩ macio ma gĩko kũrĩma nĩ atĩ harĩ cuma icio tũreta heavy metals ta chromium kana lead kana nickel, indo icio cingĩingĩra mwĩrĩ-inĩ waku nĩko na effect ĩtuĩkaga nginya no rehe nginya cancer. Tiga gasi mũthemba wa methane, gasi ingĩ ũgwati nĩ cirekagĩrĩrio nĩ iganda na kambuni citiganĩte na cirekagĩrĩria gũthũkia mũrengeti kana ozone ĩrĩa ĩrigagĩrĩria mĩrũri mĩũru ya riũa gũkinya thĩ. UV light nĩ dangerous harĩ andũ tondũ nĩ ũkosaga skin cancer. Ũtheri ũcio ũngĩũka na hinya mũno ũcio wĩna UV light nĩ ũkosaga skin cancer. Tiga ciara, kĩoro kĩu ũtũmĩraga nĩ kĩorotetwo ta njĩra ĩngĩ ya kũrekereria gasi ĩno ũgwati. Na itũũra rĩngĩ karehe waste yao handũ hamwe. Ĩyo nĩ ta dumping. Na chemical ĩrĩa gasi ĩthondekekaga hau harĩ kĩoro kĩu kĩanyu kĩa mũciĩ nĩ atĩ nĩ methane gas. Na mũtirĩ mwageria ona kũmenyita ũndũ mũngĩhũthĩra kũruga nayo kana gũtwarithia macini. Kumaanisha cioro iria ciothe ciĩkuo ũmũthĩ cira contribute harĩ global warming na njĩra ya kũ-release methane gas. Nĩguo kũgirĩrĩria ũrekereria wa rĩera rĩũru, kambuni ya EcoSave nĩ ĩthundũrĩte ndawa ya kũhũrana na gĩko gĩkĩ gĩa kĩoro na ciara, na kambuni ya Flex Biogas makaiyũkia mĩtambo ya kĩrĩu gũthondeka biogas na gĩko gĩa thoko. Harĩ tekinoronjĩ ya kũnina methane gas harĩ waste ya cioro, kambuni ya ngoragwo nayo nĩ yarehire product ĩtagwo EcoTreat Waste Digester, o ĩrĩa ĩninaga methane gas harĩ kĩoro harĩ ciara-ini kana handũ hothe thĩinĩ wa thĩ harathondekeka methane gas. Gĩbũrũri, President Uhuru Kenyatta nĩ anĩrĩire Kenya gũkorwo ĩkĩgeria kũnyihia ũruti wa gasi njũru na gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ 100 gũkinyĩria mwaka wa 2030, arĩrĩa ndekithia rĩa mũtaratara wa Paris Agreement wa kũgirĩrĩria thĩ kuongerera ũrugarĩ na digrii 2 na kuhingia ũndũ ũyũ bũrũri ũgũkorwo ũgĩtũmĩra mũigana wa makĩria ma shilingi bilioni 6. Miradi zile ambazo tunasema ni ya kwamba ni wakuje na mradi ile ambayo inaweza kutumia ile mvuke ama ile hewa ambayo inatoka katika zile taka ili iweze kutengeneza vitu kama stima na pia inaweza tumika kwa upishi.
Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ.